Faith Wairimu ne muiretu ukoragwo na wathe wa maguru na niwe umuthe urekira hinya tafarira ya Wathe tikwiremo. Akoretwo na wathe kuma guciarwo gwake. Na wathe wakwa witagwo spina bifida, niyo affectaga spine na we ina cause a part of your body ikorwo paralyzed. Riu ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed. Riu ngitwarwo kijafi na ngikwa operation okay face the other side like a normal leg. No riu riria that vile nilikuwa na continue ku grow hapo sasa ndo nikajua pia mimi niko na shida juu imguu sikuwa na feel anything, nikikanyanga kitu si feel anything, na plus hiyo spine ina affecting pia blood like naweza nilikuwa na mess ndiaiguaga mathugumo haraka na mũndũ angĩmenya ndarũgama kana ingĩthiĩ. Rĩu ta kũgũrũ gwakwa nĩ amputated, nĩũkuona nĩnyimbĩte haha hanini, nĩnyimbĩte nĩũkuona ti ta normal leg. Hau nĩho mũndũ angĩmenya wathe wakwa. Kũgũrũ gũtirĩ ho, nĩkwatinirio. Nĩ kwarĩ na hinya mũingĩ, ndiahotaga ku accept. Actually kũgũrũ gwakwa gwatinirio ndĩ form 3, rĩu nĩwona nĩ ndarĩ mũndũ mũnene na nĩndemenyaga wega. Na ndarĩ na kĩronda kĩrĩa gĩtahonaga biũ. Rĩu ndagĩtarĩ magĩka skin graft, magĩka maũndũ mau mothe ma ũndagĩtarĩ na makĩremwo. Niĩ kwanza ndatwarirwo thukuru wa disability ndĩ primary tondũ nĩmonire ndĩna thĩna wa kũgũrũ. Koguo nĩndamenyaga ndĩna wathe no ndiaakceptaga. Rĩu ndokire ku accept ndĩ high school ndĩ form 3 after rĩu kũgũrũ nĩgwatinio. Au nĩho rĩu ndonire nĩ ma ndigũcenjia rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo ngĩaccept na ngĩthiĩ ngĩheo kadi ya disability na ngĩĩtĩkĩra na nginya thaa ici nĩndĩĩtĩkĩrĩte. Mũirĩtu ũyũ aramba kũngucĩrĩria na mũrũri wake wa rwĩmbo. Baba uliye mbinguni, wacha neno lako linenuitile. Baba uliye mbinguni, wacha neno lako linenuitile. Uliye juu, uliye juu, mwokozi wa maisha yangu uabudiwe. Ena kiheo kia waini. Jikaga inspirational music todo ni nyeda ku inspire ado muno muno adu aria mena wathe todo ti mwico waku ni uguthi na mbere. I've come so far waiting to be happy, never knowing where to step off my feet. I just wanna know myself, I just wanna feel myself. All the shady life I had, I don't wanna go back there. Ocean waves are pulling me down, I don't wanna go, I don't wanna go there. I don't wanna go there. All of the pain and truth, all of the pain and truth, I wear like a battle. Faith Wairimu akinyukitie nginya ikinya rĩa gũthiĩ studio na kũina nyĩmbo ici onarĩ na wathe. Uliye mbinguni, wacha neno lako linenuitile. Baba uliye mbinguni, wacha neno lako linenuitile. Ndete kũina mũno kuma ndĩ mũnini nginya thaa ici. Na thaa ici nĩndutĩte nyĩmbo igĩrĩ na si YouTube, na kwĩna nyĩmbo ingĩ ndĩnacio citaumĩte, itathiĩte studio gũciruta, na kwĩna ingĩ njĩkĩte ciĩ na audio ĩ wiki. Niĩ ndamenyire ndĩna talent ndĩ mũnini
no rĩu ndiamenyaga kana no nyine ndĩ nyiki. Ndainaga choir, singing game, isio ndĩ primary na high school. Rĩu rĩrĩa ndaingĩrire high school, nĩguo kwĩna kĩndũ twetaga entertainment, nĩ ta kũji-entertain ũguo, andũ magoka makaina, rĩu angĩ mokaga kũina ta jokes ũguo. Rĩu niĩ ngĩgeria kũina na arata kwa makĩnjĩra ndĩna thauti njega, makĩnjĩra no hote kũina na hau nĩho ndambirie gũtunga kĩrĩa nyimbo ciakwa. Ona arĩ na Wathe, arongereirie kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Education yakwa ndambirie primary, Joytown Primary School, ĩkoragwo kũu Thika, nĩ ya andũ mena Wathe. Na ngĩingĩra secondary o ya andũ mena Wathe, Joytown o ĩyo, ĩkoragwo na primary na secondary. Alafu rĩu ndarĩkirie 2018, nĩkĩo rĩu ngĩingĩra Jordan College, ĩyo ti andũ mena Wathe. Ĩyo nĩ ya any person. Rĩu ngĩingĩra kũu na thaici njĩkaga secretarial studies. Nĩ wendi wakwa tondũ nĩ ndendaga gũthoma mũno. No first of all ndendaga gwĩka kĩrĩa journalism and mass communication. No ndiahotire nĩ ũndũ wa school fees ĩyo yarĩ nene. Rĩu ngĩona njĩke secretarial at least. Ona ndagĩa na mbeca ciakwa no ndĩcokie njĩke mass communication. Andũ young arĩa mena talent na arĩa mena hinya, niĩ ngĩenda kũmwĩra atĩ once wamenya kĩrĩa ũrenda, wagĩrĩirwo nĩ kũ persist on it, tondũ wĩna kĩheo na arĩa me hau igũrũ ti atĩ matiarĩ thĩ hĩndĩ ĩmwe, marĩ thĩ no nĩ persistence yao niguo ndo wakapanda hadi hapo penye wako. So mimi ningependa kuambia you work hard na ujiaminie, because wewe ndo wa kwanza, wewe ndo your support system wa kwanza, so unafaa kujiaminia before anyone else. Ne morito mariko utonganaga namo? Challenge yenye kubwa yenye nimepitia kutoka nianze kusoma, yani nianze kusomea shule yenye ni ya regular school, ni kwanza movement. Watu wakuwe na roho mzuri. Kuna sometimes naweza kuwa nimesimama hapo kwa barabara na mi siwezangi kukaa nyuma, jumgu haiwezi kunjika. Sasa the only option ni kukaa hapo mbele, hapo kwa driver, karibu na driver. Na morning hours watu hawatakangi kumove hapo. Yani unaweza pata mtu amekataa kabisa kumove kabisa, hataki kukupea space na wewe umelate. Sasa that's the, hiyo ndo the major challenge yenye nimepitia. Inakaa hapo hadi ninachelewa na classes, naona hadi hakuna haja ya kwenda shule, acha nirudi tu nyumbani juu nishachelewa. Huko ja ni ũrĩa andũ mara ni downgrade andũ angĩ. No mũndũ no oke kũngeithia kana kũnjarĩria, mũndũ oke ajũrie wĩ polytechnic ĩrĩkũ, ĩri huyu mtu ameni downgrade, ameona like siwezi kuwa in college nikisoma vile watu wengine normal wanasoma, ameona siwezi. Hiyo ndo sasa mindset ya watu kuhusu watu wenye wako na disability wanafaa kuchange. Andũ arĩa magĩaga Wathe me agima, niĩ ingĩenda kũmera gũtirĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ gĩtakoragwo na mũico. Na kaba kwĩĩtĩkĩra tene, tondũ weĩtĩkĩra maica maku nĩ magũkorwo easy, na nĩ ũkũhe andũ arĩa me around you easy time. Ndaga gũkua ngoro tondũ nĩmenyaga kwĩ andũ mara wananiangalia. Kuna watu wana expect things, yani vitu great from me. Kwa hivyo lazima nijiaccept ndio pia wao ni wape nguvu juu. Sasa nikikosa kujiaccept, it's either wao wenyewe nitawamaliza ama mimi mwenyewe nitajimaliza, na siwezi taka hivyo. Kuri andũ aingĩ mũno maragia ũhoro wa gũkorwo mwana arĩ na Wathe thĩiniĩ wa matũra, thĩiniĩ wa itũra ritũ, no tũtiakuire ngoro. Nĩ twathire na mbere na gũtungata Faith, na ona rĩu ndagĩka ĩno no tũramũtungata, no nĩ tuonete umithio wa gũkorwo atĩ we mwenyewe nĩ aitĩkĩrire na akĩhota gwĩtĩkĩra Wathe wake, agĩtĩkĩra ona gũthoma, na rĩu no gũthoma arathoma, na nĩ tuonete athiĩte na mbere wega mũno. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Niĩ kĩoneki gĩakwa ndĩrenda gũkorwo the greatest musician,
na ndireda kumenyekana in any kind of way, in a good way. Na ndireda in family ndireda gukorwo at least someone ũrĩa ona maga kĩndũ faith ma kedo ni nyendete gũteithania gũkĩra gũteithio ni ngwenda nie no nyende gũkorwo na business yakwa andũ mokage makona ndĩrahota gwĩkĩra wĩra na gũkorwo kĩrĩa gũkorwo motivator kũrĩ andũ aingĩ arĩa mena wathe tondũ ni njũĩ ithuothe twĩna potential in this life nema ate nejeteketie tondũ wathe ti kwĩremwo tondũ ithuothe twĩna the same person the same strength no ũrĩa niĩ ingĩka something different we no wĩke kĩndũ no wĩke haraka no niĩ no njĩke kĩndũ njĩke kahora no nĩ ngũrĩkia rĩu wathe ti kwĩremwo tondũ arĩrĩ o mũndũ ena pace yake ĩĩ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo tondũ faith nderemetwo nĩ mũndũ wĩkagĩra tũmaũndũ twake ona rĩngĩ ingĩtua gũthiĩ kĩbarũa na ndĩmũtige mũciĩ ndikoragwo ngĩmaka nĩmenyaga nĩ ndĩkora thambĩtie indo nĩ ndĩkora rugĩte na ngona gĩthomo kĩnene mũno harĩ andũ angĩ arĩa maremagwo nĩ kwĩĩtĩkĩra rũgano rwa Faith Wairimu nĩ wũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo njetagwo Simon.